turathondeka tari gutuko gicunjĩ kĩa 80% kĩa makorobia bũrũri-inĩ marimagwo kaunti-inĩ ya Murang'a na macangagĩra ciringi bilioni 5 kũrĩ ũtonga wa bũrũri, ona gũtuĩka mũrĩmi agũragĩrwo ikorobia na gatagatĩ ga ciringi 5 kinyagia 10. hana tari muti urathondeka tari gutuko. Maũndũ maya nĩmo thirikari ya Ngabana Mwangi Wa Iria ĩrauga ĩrenda kũnina, ĩkiuga thogora mũru umanaga na mburoka iria ihinyagĩrĩria mũrĩmi, na rĩu ndereti ya watho wa kuramata ũrimi na wendia wa makorobia iri moko-inĩ ma mbunge ya kaunti ya Murang'a, ona gũtuĩka amwe ya arĩmi na mburoka nĩ mareganĩte nayo, na wa ica ikuhĩ nĩ Seneta Irungu Kang'ata. Watho ũcio ũrapropose kuga atĩ mũndũ wothe ũrahanda avocado akaheo permit nĩ kaunti ya Murang'a. Mũndũ wothe ũratinia mũtĩ wa avocado nginya wĩ gwake akaheo permit nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Mũndũ wothe ũratransport avocado thĩinĩ wa Murang'a County ũrĩkoraga mũtumia mũkũrũ, cũcũ mũkũrũ, guka mũkũrũ akĩrĩhio 100,000 kũhanda avocado nĩ thirikari ya kaunti. Wanyitana mahĩtia ũrĩhe faini ya 1 million kana woho mwaka mũgima kana cicieri. Thirikari ya Wa Iria ĩrauga watho ũyũ wahĩtũkio nĩ ũgũteithĩrĩria mũrĩmi kũgũragĩrwo ikorobia kũringana na ũnene warĩo kana grade yarĩo, na kũgũrĩrwo na gatagatĩ ga ciringi 15 kinyagia 50. Niĩ njĩtĩkanĩtie na soko huru neke thirikari ya kaunti na Ngabana wa Murang'a mambe mahinyie ũhoro wĩgiĩ iria na kĩganda kĩa Maragwa, tũtige kũigua complaint. Ũngĩanjia gũcompel o mũrĩmi atĩ no mwaka ingĩrĩa certain cooperative ya thirikari ya kaunti, ĩyo ti njĩra njega. Okorwo Wa Iria na thirikari yake nĩenda gũteithia andũ a Murang'a, nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, nĩoke arute mbeca cia kaunti arĩhe mũrĩmi ciringi 100 o ikondo, bas gũtirĩ mũndũ ũgatwarĩra broker. Watho ũcio ũrarĩ wanjĩrĩrie gũkinyanĩrio mweri-inĩ ũyũ wa gatatũ. Kwĩragwo ndegwa igĩrĩ igĩtukũra na nyeki nĩyo yonaga ũru, na ngayũkano ĩgiĩ ndereti ĩno ya watho wa kuramata ũrĩmi wa makorobia kaunti-inĩ ya Murang'a yaya kwaga kĩguni kũrĩ mũrĩmi wa makorobia ũrĩa ũroria ũrĩa mũhuko wake ũngĩimbaimba nĩguo one marihi ma thithino yake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.